iko wendo itoke umoni nawe osiasi wangalira obi negiadekero maetio kenjoria leto lyako nigikwira resi okiuganda keralio na ngukore wabishi okiuganda keralio na ngukore wabishi Roka wabishi okuigira ni wanyenda nokijira oge sweetie to tumendogo ogetha idhandigeti geranie kiraoni nokihora kisi yare sinagia mukiria okihora kisi yare sinagia mukiria wendo usiesi no gwira usipidi oria we odishaga ndoiga no gugutiga nande mwere oria ujitagira ndagotiga onjiraga menyage no rithathie kandega onjiraga menyage no rithathie kandega Koni Diongo Lucy Karaidi Roka wabishi okuigira ni wanyenda nokijira nduri uge sweetie to tumendogo ogetha idhandigeti geranie kiraoni nokihora kisi yare sinagia mukiria okihora kisi yare sinagia mukiria wendo usiesi no kwira usipidi oria we odishaga ndoiga no ngugutiga nande mwiri oria ujitagira ndagotiga onjiraga menyage no rithathie kandega Innocent waja vini bwana Dubi Kune dogu kore akoa ona gokoro givande gakune giatene hawe ndoyore sawa thina ni matisho hawe ndoyore sawa thina ni matisho uragira thimu kanjira njoke gwaku ukihura kisimu cingore metha iguru tugehetia tohitanie tuge ni ndainuka ugakoku mushinga no kandisha niengerie ugakoku mushinga no kandisha niengerie wendo usiesi no kwira usipidi uria we udishaga ndoiga no ngugutiga nande mwire uria ujitagira ndagotiga onjiraga menyage no rithathie kaendi uguo oshodo hana kagelainza roja wanyama maito witona tondu irani goithaga reu no nginya umenye ukare uri na kope kigia turaga kiriraga tigare maito ndungikoneka thigari tikegie maito ndungikoneka thigari tikegie Masharia na kiara mukoma na shiriga Koge kanone kododi kanero deire Mai mata na iteka kava kugire veria Rakameta na iteka osipidia be amenye Rakameta na iteka osipidia be amenye Wendo usiesi no guira osipidi Oria we odishaga ndoiga no gugutiga Nande mwere aria ujitagira ndagotiga onjiraga menyage no ritha endi uguo we ucio mundu wapika juu Paul Jeha Lodi kure kwa Facebook dino Oken FM Kenya Okoroge twiro remwe kwa imwe kure kwa agura wa Githoi 254 na kure kwa mundu gitwa Bishas Alice mwene na Ivasha na akiaruga no mwaka yandi kuritwa original nigetha tondu kwina fake nyingi muno ziko fake ogana na maji agukobia ri ndiranenehia ritwa na ritwa mundu gagite muno no nginya nditi resiresi ya utakamango deia ndona muheshimiwa ogwetwo no ngarinya ugwethaga
kuga ni arako batara ni thiri utarihite ageitheke muno githiji wa matinga uyu mundu uyu kura namba ya Alice amene indi loya eri oka kaya kiubathe na iguru niamenyete wega gutire kindu riagaga thino yake na nokia tuangagira utuko na muthenya na gutire undu wikago kamuma na thutha na gutire undu wikago kamuma na thutha oretua mundu ogotao kauthia gikonyorere tire ria tene ewathekagirira hindi ria ndari na thina itari ona kiwe wajitaga cukura mwana wa mugiiki we wajitaga cukura mwana wa mugiiki riu kioe marigoti noconokie muno menye no nguige gwakwa ngucurie ta mbica kotoini warigirwo nokĩringo nĩ itha Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Gĩkonyo akagakinyire mũndũ wĩho etagwo atĩa Munyeki arĩa kũrĩa mbaĩ na ndoni nĩendia mĩtũrũ ta munyeki wa manyanya naturagwo ngaga wĩkiro kĩnjĩthũnũrĩro kĩnjĩhaga mbeca gwaku thakaga na mbĩa nĩkĩo mũgĩkũyũ oigire waumbĩra nda yaku nĩwonirie Ngai gĩgũcokia thutha yaku nĩwonirie Ngai gĩgũcokia thutha mũrageria kũndua atĩa ũkanamenwo wĩmene gũtirĩ ũmenyaga njata ya mũndũ kĩhendia rũciũ nĩ rwa Ngai nĩ maingĩ ũroragĩra wagĩte gĩa kũrĩa na gũkomaga we wĩkũ twĩte ta mũbara na gũkomaga we wĩkũ twĩte ta mũbara rĩu kĩoe marigoti noconokie mũno menye no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica kotoĩ-nĩ warigirwo no kĩringo nĩ itha Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi eni atĩ ũrauga atĩ wagura mũrageria gũtua atĩa ũguo nĩguo kũrĩ ahai sisi hata mkisema mseme namna gani sisi ni wale tu na sisi ndio tuko na mũndũrũme akoragwo na magwa 70 mũbira wagurani ũkĩgarũrũkanago njũragia hihi weka na nĩgũcenjanio indo iria ciothe mwanake wetĩaga nacio ciathirire ta rũhuho na rũtingĩ ciathirire ta rũhuho na rũtinyitĩkaga Jehova ngĩkwambararia ihinda rĩa kinya ndũkonage arĩa watiga ta matarĩ na mĩtwe na kuonaga ta matarĩ bata thĩna rĩngĩ ũrĩa ũtarĩ nĩ mũigĩre gĩthome na rĩaku ũrĩa ũtarĩ nĩ mũigĩre gĩthome na rĩaku endia waru ona weke ngũrĩ no uga no one wa mũrĩa kĩrũina noconoke mũno menye no ngũcurie ta mbica kotoĩ-nĩ warigirwo no kĩringo nĩ itha Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi John the Susie boy ya no araitoĩ kũina nĩ Ngai na rwĩmbo rwĩtagwo nĩ wamboaga wani mutadu nĩngũkũinĩra ona kau nĩ wamboaga Alicia itakwĩraga Ndũgĩtwo Das kũhana atĩa ndumbo-inĩ nagĩithio nĩ Das Chicks gagĩithĩka mũno akorwo tigana Munyeki Munyeki nĩ mũrata wakwa na ndĩramũinĩra ndũngĩina ko mũtioaine my friend mũciĩ wa gwitũ maitũ tũciarĩte andũ aingĩ Ngai agatũrathima ithuothe tũkoimagara o mũndũ nĩ arĩ kũrĩa cinagĩra nyoka yake na ithuothe tũtiganainie hinya maitũ na ithuothe tũtiganainie hinya maitũ tũkende timo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ kaga buti ĩihũrĩte tũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana twamũkagĩre
Twamukagire o mundu uria ukana maitu ambui uria nyamathi na Ivasha ukaigua Agaithio ni mama guo kirima Kajim ndageithika mundu ali ni mama wanyu Ndukanage kutugira ngemi maitoe eria ndainoka turite igoti ciene tigo guthura tini itangikenera onanie kuinuka buti iurite onanie kuinuka buti ejioru ndukendete muno tumene maitoe ati tondu ukaga buti iurite ndugatugayanie maito na matimboe twamukagire o mundu Twamukagire o mundu uria ukana niguo ikongoma ya subukia maitoke hoya tuhoyagire ithuothe matora athimage ithuothe ukigayania tugayanagie wega tuonagie wendo tondo ithuothe turi aku tuonagie wendo tondo ithuothe turi aku ndukendete muno tumene maitoe ati tondu ukaga buti iurite ndugatugayanie maito na matimboe twamukagire o mundu uria ukana twamukagire o mundu uria ukana niguo we Martha Mahira Mdogo dance asante sana Shiko Chantel Uleto John wake ni aine thank you tena mdogo to Ambitious Alice Mwenenda Ivasha nego guthondekera Friday yaku Bamuthoni tirani na maya itoe nendete mwaria te tondu eni loya nyathoire murio tondu ne shamba boy dokanage kwebie vutake maito dokane bie vutake maito asha dokendete muno tumene maito ati tondu wakala buti orete dogatugayanie maito na twamukagire o mundu uria ukana twamukagire o mundu uria ukana ni uguo we ucio mundu Ukena FM Report-Up Ukena FM Report-Up Gawanyi na wamukua Aya jeka ni okire 2024 ndamukire 2023 okire ni okire yokire arauga ekuo muno mena Gichman jeka ni aikanirie tane muthuri we kwirorete miaka 50 uria araraciari Fortune tariki cigana ndio ndarika Fortune araracia ni aragura mutumia koguo aturage muici muici wayo ni rwimbo rũu kwanja muici wayo tatuinira nini ndiye ndirakamenya ino ari uramenya no kono hau muici wayo eri Asmol Aradana Lexi eko ni waroiga ageitheke muno na Gideon ni arauga atiri oria kana wahikire ndiye agiuma ithe watwana twakwa ni wanyendire itare tari ndundure tihotaga nitwaragia biũ rĩrĩa tũkenete tondu kwaria wanie no kuo kwendana ririkana nĩ wendo watuhanirie wendo nĩguo watutuire kĩndũ kĩmwe tũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondu noguo ũngĩtũma tũnyararane ni wendo ũcio mũndũ tuende kijana msafi wanatemeni Wadutire kuria ciaria kuona hinya twendanire nginya ngĩkũrũmĩrĩra nĩ wanjĩoke indo ciaku amũrĩo na nokĩo ũiguaga ngĩtanio nawe ririkana nĩ wendo watuhanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondu noguo ũngĩtũma tũnyararane
she blessed. Na wambo wambos. Kenya bego shokeria ngava mwendo wa tondo ire tuwa kwando itagire. Na niwa noke wakudiko itanga kumono goshi ni shokerere ngai. Irikana ni wendo watuanirie wendo neguo watutuire kindu kimwe. Nitugerie kumenyerera wendo yo tondo noguo gituma tunyararane. Kenya bego shokeria ngava muno tondo ire tuwa kwando itangire. Na niwa noke wakudia uitangire kumono goshi ni shokerere ngai. Irikana ni wendo watuanirie wendo neguo watutuire kindu kimwe. Nitugerie kumenyerera wendo yo tondo noguo gituma tunyararane. Tago wa muri uyu waguo waguo ni wagithire Sami wa Naivasha ndagithika sawa. Riu Naivasha ni yao gatagati kanyu inyueri Ni yakwa we no gitinde ukiuria ni ukuringana ni wina ritwa mwanake uyu nyita kiugo norumie na witikie ni ndagutigire riganirwo ni nie Sarafina wa Salimu yaritwa riakwa ithuĩ tũtigane. Ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwaririo na ndikwĩhũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire ndĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata. Karo ka Zima man kuhana atia Jesida David weta kwa Bishas Alice mwene na Ivasha atũraga ngũthaithaga ũnyende ngũrĩragĩra maithori takana wahũraga aromoke njĩraga ingiuma gwaku ndũngĩrarwo tarĩ ũngĩ. Ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ikũrĩrio na ndikwĩhũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire ndĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata. Doris Ranjos Hannah Kagelines atũraga ngũthaithaga ũnyende ngũrĩragĩra maithori takana wahũraga aromoke njĩraga ingiuma gwaku ndũngĩrarwo tarĩ ũngĩ. na sio siri. Ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ikũrĩrio na ndikwĩhũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire ndĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata Ala ugure bado ikimetea mothe moru wanjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata atia Andũ aingĩ nĩguo metea makauga atĩ reke ngwĩre ingiuma gũkũ akĩrĩma ndingĩraita nĩ mũhiku ndingĩraita mĩaka atarĩ ahika kario kaĩ gwathiaga atĩa kana kanda ũkorona nĩ ahũrĩkanio nĩ ariganirwo nĩ ũrĩa yũĩ biũ ndamũgeithia mũndũ wĩtwo Gĩkonyo mũrataguo rĩ kawi mũthuri namba cigana na athuri matikũnjaga ngundi na athuri matikũnjaga ngundi na athuri matikũnjaga ngundi eretire rĩa tumia mahũrago gwaka mũciĩ nĩ kwaria twĩ hamwe. Ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩrio na ndikwĩhũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire ndĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire na kana gakwa no gĩtingata. Atĩ ũraiga atĩa wagura
ati gaigwaragia ate gikonyo ki niki gikonyo eka ndarikana nä gå riganä irwo Nĩngũriganĩirwo. akonyo nä gä konyo rä tiga kå må rinda å kä må rora haha tata hikanätie nä ahikanätie ena mundu na må tumia ake harä a zima manätagwo Priscilla Wanjikå uguo ni ndahara kumu no marakihikania thiku ici eri ona må tumia ake araririkana nä aciarirwo må thä mbathi ndä ya må tumia wake oh happy birthday tamwä re wega yamugurire keki nä kä å rathå kia må ciwe na ätio wicane mathiri na å rä kä rie å horo hau happy birthday to you ikoina ke ätio ini å hå re ngita ndå nja ndå ngä hota kå Etagwo hå atĩa? ndå ngä hota Priscilla Priscilla nä tå kå må inä ra ona koti tha ici nĩguo wa må rä o Priscilla birthday Priscilla birthday Matogothanios eni okay nä ndakwendete kwaria mawarigia ona wewe na maona ngai nä mwira na tondå wendo nä wakuire ndia reke tå tä ane tå tå rie gä tä o cici na gä tigå ragwo na mbia tadanire ndio wekaire tu kanini aire tu kamia kai 17 endo waku ari mwaki igotwa mutumia wakwa wa mburi cici ndiamenyete ndari na mutino wa muri arauga ndaraigua ngita sawa wä ra rorä na hau thutha tokona nä we å rutanirie atindagä tå ane tanga wakinyangire waya guku kabuda mundu gwitwo Ian Makuyamba asante athuri magwitaga wanjaki atumia magwitaga mukaoihe imwana cikonanagia supue cigikwiraga wahiuria ndukuguithia cicie waigua gukaiga mbutaga tuni kiria tutuire nawe wa murio karia mani uende mundu mugima akihanda wigo kanjita kihi aui wega thiithe wa mwana waku cici mbere ya indo ciothe tiga bangi atä ihä cio igaga atä a wahiuria ndukuguithia atä cokera ta ihä rä wahiuria ndukuguithia aria wega ta kä ndå raria wega wahiuria ndukuguithi kä u nä kä o athuri magwitaga wanjaki atumia magwitaga mukawaihe imwana cikonanagia supue cigikwiraga wahiuria ndukuguithia Atia. wahiuria ndukuguithia wahiuria ndukuguithia cici waigua gugatheka ta katuni wawä wa Westgate nitwacoka live Aye, of course, yes. Kwani sisi- Tucokera karwimbo kau. kwani sisi ndio nani pull it up ninakwendete kwaria mawarigia ona wewe na maona ngai nĩ mwĩra na tondũ wendo nĩ wakuire ndia reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo baby na gĩtigũragwo na mbia tadanire ndia wĩkaire tu kanini kairĩtu ka mĩaka 17 wendo waku arĩ mwaki gĩgotwa mũtumia wakwa wa mbũri cici ndiamenyete ndarĩ na mũtino ĩni
tare yaku Ishayo mekagirere skinny tighty Na miniskati na Julio na baikaderi Chichi enewe ageire matane keugo Kumawaje kunywa vangi warigiae Kariga yonde onaga tare yaku Ishayo mekagirere skinny tighty Na miniskati na Julio na baikaderi Chichi emanewe imidhiri ageteo Kagio Ekeria tutuire nawe wagurae Karia mane joe we mundu mugima Okehanda wega gagweta kihi Ajoire gawe ithe wa twana twakwa Chichi ekwane imithiri egiteo Kumawaje kunywa vangi warigiae Kariga yothe onaga tare yaku Eshagio mekagirere skinny tighty Aminiskati na Julio na baikaderi Chichi kaiwe ageire matane keugo Ete yaua iye Ni haroka Yaua iye ni hararika Acioli Hararia Athuri magwitaga wajake Atumia magwitaga mukawaihe Imwana shikonanagia supue Chigekwiraga wahiuria ndukugoithia Chichi waigua guogathe eni uguo we Fishboka Dante Omena wa pasha asante sana Tucokere hau ringi Wada hau hacioli hau haihe Ayo acio ni hararia Athuri magwitaga wajake Atumia magwitaga mukawaihe Imwana shikonanagia supue Chigekwiraga wahiuria ndukugoithia Chichi waigua guogathe katakatuni Eka ito abishia zau tondo alegio Etingeiganira ni inene muno Gwikira Alice Ei nene Ito abishia Simon 68 Wala the men Athekete muno Ucia ni kamukete muno kau Uge sawa kaulo na ginya muruge twa boi wa mbuzi akiuga ni kio icio ri ati ciari ari Eni Ian Gure Saimo Shamiru ana mam Sylvester ni akugeithia muno Ndageithika sana Iko kitu Wapi kule wagura wagithui katika ukira uinewe ajali na mimi ajali na mimi kana gikonye wake ine amuri alake nyando ini hakwa araina ginya gatua kita wayo amuri twende very well weka ana kitageria guthuka ni ugwitikia we twende amuri tuthie twende au ni odi ingiraina makinya macio ni ndi muthomithitie twende nduri nie dire chali maneno niache ku force niache ku issues force issues my friend hura rwimbo ni uguo Wasi tugutinda guku Uhoro wa matuko taroro ria wiganire ni kurio kenogora na gukamoka ngorota ani no kuhinya gecirio ro mona kelimo keno higa mugia korago ya seke Wajogothaga niki na ndagiirwo kierero kĩnguota kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩarĩ ndoiganagĩrwo kĩanagio na ndua marinda no ti ũhoro ndũthire ũtarĩ ho thĩna ĩni ũguo we
Oshia modo Ogyoka kunyanda mane oyule we watarie na watuire onjethaga utuko na muthenya maundu mahitano kigaroroka ta matu na wenda nyanirire gikonyo hau ndierigo wajogathaga nikina ndagirwo kierero kiguata kirimu kihũthĩra ta maigoya yari ndoiganagĩro kenagio nĩ ndũ marida no ti ũhoro ndũthiri ũtarĩ wothe no warogi no ũraigua mũnyeki Sonko nĩ gũtigana mũnyeki nĩ gũtigana mũnyeki nĩ endia waru reke mũnyeki endia agũthe haco ũgĩũka kũnyandama nĩ ũyũ ũrĩa we watarie na wataire ũthaithaga ũtukũ na mũthenya maũndũ mahĩtano kĩgarũrũka ta matu na wenda nyanĩrĩre arĩci hau ndiĩrigwo wanjogothaga nĩkĩna ndagirwo kĩrĩro kĩnguota kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya yarĩ ndũiganagĩro kenagio nĩ ndũ marinda no ti ũhoro ndũthiri ũtarĩ wothe no nĩ ũguo we ũcio mũndũ yago akagio Jimmy itanako ikia nĩ ndakwĩrire mũnyendi ere yaku nĩ ndarĩ na mũtumia ũngĩ na nĩ athire akĩaga kũndigĩra mwana George Wanjaro na ti niĩ ndendire athiĩ nĩ ndakwĩrire kũna ndũngĩhota kũnyenda ũtangĩamba ũhote kwenda mwana wakwa gĩtũmi ũyũ no ta nyama cia mwĩrĩ wakwa ingĩmaya arĩci nĩmo maica makwa kana gako menyage nĩ thakame yakwa ũngĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire korwo wakenda no nyonage nĩ ũnyendete tondũ no wĩwege no nĩ thakame yakwa Iko selection sauti ya Wanjaro wewe reke mũno makĩria Nitram kĩarie twĩna Bishas Alice mwene na Ivasha Gaburieli Chayugitĩkaga kenyũga ikagia ndwara kangĩrĩrĩra irio ũgagacamũranga karĩ ciake njethaga na gwĩtungumania angĩkorwo ti cia gũteithagia mwana ũyũ itondũ woiga woe mũrigo cokia kwanyu andũ nĩ ndoiga ndikane ndogie mwana ũyũ ndĩnomenyage gũtirĩ wairagio tũire ona ingĩgakua mwana ũyũ ndakananyarirwo kana gako menyage nĩ thakame yakwa ũngĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire korwo wakenda no nyonage nĩ ũnyendete tondũ no wĩwege no nĩ thakame yakwa atĩ ona ingĩgakua mwana ũcio ndakananyarirwo nĩ atĩ ona mũndũ ingĩgakua ndakanahutio nĩ mũndũ atĩ ona ingĩgakua ndakanatecwo kwani iko nini hana wanatia mwana witũ ndingĩhota gũcompromise wendo ũyũ ingĩhota gũkwenda thũre mwana wakwa gĩtũmi ngoro yakwa ndĩngĩnjĩtĩkĩria korwo nĩ gũthiĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte ũthiĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra ndĩmũtware gĩcagi wagukawe nĩguo atĩ arerwo nĩ cũwe ekũrerwo nĩ mami na ithuĩ tũgĩka atĩa na ndĩ muoyo arĩci na tigũkua nguĩte kana gako menyage nĩ thakame yakwa ũngĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire korwo wakenda no nyonage nĩ ũnyendete tondũ no wĩwege no nĩ thakame yakwa menda gũthiĩ thiĩ no ningĩ menda mwana wakwa ikara ũĩ Wĩinĩ ũtiganania Alex wa Jamii Bishori Wines ageithĩke mũno arĩ ala Jamii Executive Gardens mwena wa Mwea amwĩra njĩte kũu Ngai kuo na kwanja aranjĩra hĩtũkĩra kũndũ guothe akora nduthi ciothe ciĩkĩrĩte gũkena ndothe cia kũu rĩ ehe iroiga no ambitious asante sana iroiga tano tena na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Hannah Kagelines Hannah Kagelines Kagelines ekũrĩa Jerumani
Aya. Andu a Jeremani me guku. Guku. Aya. Yani wamenye nginya andu a nja wa bururi. Nĩ kũria. Aya. Itoire harĩa wandigĩte. Atigirwo wĩ andu a Nyamathi. Ngai nĩokire. Andu a Gĩthũrai. Arĩa batwĩraga atĩ ona mũngĩnjiga haha rĩ. Ma nĩngũthiĩ magũrũ. Nĩngũtuĩkania. Anatuonia mwana witũ no thengi. Ngima gwitũ nĩguo njũke kwanyu mũrũka. Ndĩraga ndagĩra mũnyaka nĩ njĩra ĩtaragia ruce ĩtaraga mũgendi wa rũmũ. Kau getagwo mũhiki wa mũrũka. Iburayani wandigĩire gĩkamĩeri ĩtatũ toe na thĩ na ndugagĩre anĩngĩtua kwĩrutĩra mũigua na mahira njagundĩre magwo nĩ mũguo ngoruce ikorwo nĩ ndũĩ kũnanio kana ngithia mai ingĩokĩte kwanyu wagura nĩngĩethete gacari kega gwĩtwo Nyamathi nĩ njĩra ĩtaragia ruce. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lydia wa Lion Locks. Ndageithĩka sana. Hikanaga ndũmenyaga kĩrĩa karĩaga ndũmenyaga kĩrĩa kanyuaga ona ndwendaga kũmenya kehumbaga kĩ ndũmenyaga na ndwendaga ruce ikorwo nĩ ndũĩ kũnanio kana ngithia mai ingĩokĩte kwanyu ũkena nĩngĩethete gacari kega gwĩtwo Naivasha nĩ njĩra ĩtaragia ruce. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Margaret Muthoni. Nimesalimika. Kuma kũrĩa mwena wa Dubai. Ndageithĩka Magi. Arakwĩra ũgeithanie kwao gĩcagi mũgeithĩrie nyina. Ageithĩke mũno. Ikanaga kawandigĩire gĩkamĩeri ĩtatũ toe na bĩ na ndugagĩre anĩngĩtua kwĩrutĩra mũigua na mahira njagundĩre magwo nĩ mũguo ngoruce ikorwo nĩ ndũĩ kũnanio kana ngithia mai nĩngĩokĩte kwanyu mũrũka nĩngĩethete kairĩtu kega gwĩtwo Naivasha nĩ njĩra ĩtaragia ruce. Nĩ ũguo we. Twende. Iko. Wĩrorere ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Wagura wa Gĩthũi 254 kũrĩa kwa Bishas Alice mwene Naivasha. Nĩguo. Na wire yake nĩ original no mwaka ũkandĩka hau original. Original page. Na kũrĩa kwa Gũkena FM Kenya ile na tiki ya blue nĩ kuga nĩyo verify. Kabisa. Tunasonga kusonga. Jose Timbo. Kaĩ wa makando igatĩnĩ ngwenda ndĩti kaĩ wa makando igatũthiĩ ritiriti na ũĩ njambe menyagwo na gĩthoko na mwera mwega nĩ ũyũ ũrekagia matungu njamba nĩ kuonana nganja igathira. Jane Wanjikũ wa Sunset. Gĩtũmi kĩa ngwĩre timo nĩ ngwenda ndĩti na kũmenya twendanĩte nao mũrĩo kamwana kega kamwana gaku agaturitaga ota moro wa maitũ yũndũ wa iteo ndiendaga kagia tiganĩte o niĩ ndingĩraina rũrũ tiganĩte o arĩci tũngĩrĩ onake tiganĩte o ihinda ngĩahingĩire ũngĩ ingĩkiraga ngamũmici na ndimuone ingĩkiraga ũguo ngoro-inĩ ngehũthia. Ana Kagelenza Salimia Wambui Wobos. Ena nzwa wangigĩka atũraga kũ? Arĩ okuo. Arĩci twendanĩte tũrĩ o cukuru o secondary kĩrathi gĩa form 2 nĩndarirageria mũno rĩkia cukuru ngoro ĩkanjĩraga gweterera ti kũinaina wendo rũnene rũkahe wetereri. Ndathegagĩrĩria ndĩkahutie nyonyo imie kĩgĩmbĩ igua ndĩkĩrute amũrĩ ũkanjũria nĩkĩ ndĩretigĩra amwĩra wega no wambe ũrĩkie gũthoma agathekatheka akanjĩra ndigĩ ũrimũ tiganĩte o niĩ ndingĩraina rũrũ tiganĩte
Igekira ganga momisi na dimuone Igekira gogo goro inege hodhia Waigua kajoro ga Canada Idavega gereria dika hutia nyondo Eimia kege bige igua dekite Amoria kantoria nekidira tigera Amwira vega no abeore kiego dhoma Agatheka theka akajera digewana Iganite oni edigera inaroro Iganite o aresi tokiri onake Iganite o idangia ikeiri onge Gekira ganga momisi na dimuone Igekira gogo ngoro inege hodhia Yeboshito Mwari wa maito tiga gwitigera wa monae hau tokinyete twirerete na thina kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikombe noguo ngĩa na mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyuta tũirio nĩ ngogoyo ya igwaĩ ireragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũci gũkazana Esi Wainaina Waboi Davis Aito wairi mathire no tuko tamune koe Wengo na rigito ciarigisha nĩ irio thoni Akĩrwo thiĩ na mbura yure morinde makinyae Mari amugayo kathine mũhũnu mũtu Ethĩ ajenga maitwo thire taikio na kĩanoe na mwari wa maito Ugetiwa gũtirĩ ũngĩarutire ongerikoe Avanda torobo yagĩatũraga kwa ngatha Wapi koni Thiongo Eni Tondoro thukaro nugaga rore Kenya-inĩ Avakundete igĩre agambaga ta nduthi Mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra Mũthuri ũcio warĩ ngati thakame ĩrĩa njũru Inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama Avakĩguna mũthuri gotha rĩakĩũrago Cira wa cira vavakĩhotera mĩaka ĩtandatũ Tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ Eni Andũ othe a Nyamathi na Ivasha kũrĩa gwitũ Ũndwarĩ gũkũ ithaithe no Ngai ũrĩ batana nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa mamakuire kwagĩire cia munĩko ingĩ nĩ mburoka njũru njũke mwarie Utanga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe Mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo Tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtire na wakoĩ Tũkĩrwo tũmĩre bara tũgethe maitũ Eni Joeri Nyoro Harĩa thũikagio ti wegũaga nĩ twathire Okare tũkagwa tũgĩethaga maitũ Tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra Marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe arĩa mũkayagĩra Ona tũtũnĩte maitũ tũkĩona wĩra Gũtiga mwawakoraga irima nĩ twagĩire indo Maitũ ũrĩa warĩ ũrĩ ũmenye no tũragwetha Weka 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 weka
Wish. Ikene wito toiga etha ngoganire Oganoro yoire kiana maithori Switi twamenyanire kamukawa-ini Thondeketwo mwena wa Rivarori Rĩrĩa ndathiĩ hau kamukawa-ini nĩndakenagio nĩ service ya Suzi no ndiamenyete arĩ ũndũ anjĩciragia egithe onake atũire anjĩhĩtagĩra ingene wa mami ndagũtũma gwĩti ũthiĩ mũiguithie ũcio ndũrĩ wendi wakwa nĩkũhaĩnja ko tũhaĩnja kiro ĩtũkirwo na ruo twĩkio ndũrathira na hiyo Kasmal Twamenyerana ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ tũkĩanjĩrĩria kũinũkanagia nake na maita maingĩ nĩandĩhagĩra mbĩa niĩ kũiga nĩ Ngai wa kũheo ti kũingĩ Rũtende nja ndũrĩ mwĩthemere naguo mũtino rũtaga mũndũrĩrĩ Maĩ Switi nĩathaithĩte tũinũkanie niĩ ngĩmũkararia kiuga ndigwathwo nĩaka ingene wa mami ndagũtũma gwĩ Switi ũthiĩ mũiguithie ũcio ndũrĩ wendi wakwa nĩkũhaĩnja ko tũhaĩnja kiroi twĩtũkirwo na rua twĩkio ndũrathira wa Monica wa Electronic Tũimĩte taũni thaa 4 cia ũtukũ nĩgũthiĩ rĩu tũrorete gũkena tũtanakinya harĩa tũcukagĩra indereba kĩrwa tonyie ngari gĩthaka gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo o mũndũ acomoke na thuti ya Ngai tũkĩrwo tukamatane biribiri amũrĩ okahĩmbĩirie kĩigua ta ngũkua ingene wa mami ndagũtũma gwĩ Switi ũthiĩ mũiguithie ũcio ndũrĩ wendi wakwa nĩkũhaĩnja ko tũhaĩnja kiro itũkĩrwo na rua nĩkĩo ndũrathira Mwandogo toa boy wambos de gatho mono makeria mamake Jamson kejo British jeno wajiko wa Sun City mwandogo toa Luciana Twarũgamĩrĩirwo nĩ mwena bunduki na waciange maborage nguo citũ hau mũthũkĩre Ngai giri ikene wa mami Suzana Kĩritũha Ndothe manjĩrĩria kwĩbanga ndarecisti Suze kĩoya moko igũrũ akĩũrio nĩkĩ akiuga ũyũ nĩararega ĩkĩra Jehova ajoyo ũguo ndariĩ ingene wa mami ndagũtũma gwĩ Switi ũthiĩ mũiguithie ũcio ndũrĩ wendi wakwa tũhaĩnja ko tũhaĩnja kiroi twĩtũkirwo na rua twĩkio ndũrathira Ndio dakika 5 hiyo tuinukere by the way Ngai ori tuoka Nana inekerera we ya kwero bring what ya kwetio mashu Atoi mashu ya kwetio mashuka na dira mashuka customer sana kwenda nyumbani Mugristi Wanya winathire warere Ikariukinda magana kanua Ũndũ kanduĩre ndirĩ karũyũ gagũtema ĩtigwo nĩ kĩrĩma tũkwĩtana na iyo wĩhũgũre wĩiguĩre wagakwĩhũnjigua nĩ ũgakĩigua ĩhĩtire gagĩkũrĩa Hiũkagĩra ngũkũ ya mbere Ikĩo nĩ ũrĩ ũgatahe ngigĩire toro wathera nĩ ikũmbũka ũkĩhana mũndũ mũroge Wagura mũthũkũmi ũthũkũmagĩra ũigĩthereraga maica matikĩrĩ bata mũndũ ũyũ kũrĩa na nda tũkuo gwĩ bata ĩkondũ onage kari hĩndĩ wĩna magego
Mudo kwende ukagaria gukaria kumumunya na neguo ni Ikushunaro kama ishideto Igikoyo kanyoni kia maritine koe Kendi nagira njoya munyamaria ndari kwa nyumu Yedu menyerere kanua karia karire bego Oragia gahadake Ino dhuire kuria nehake Ari thino ni kuima tuimaga ikenoe Ciana ikonagia kuria warire athenagia waigire Gikomba uri uri dukana githie Nikenoe imire maisha matikere bata Mudu yo kuria nanda tokwa wi bata Ekondo na ngekarie ndewe na magego Mudu yo kwende ukageria gukaria Umiona kumumunya na ndema Waigua gikonyo Alesi Aya pede Sira jiko konyo Kana Pone dima no tigicia oi nego korora kora guru moka wenda bebisho ene gwakeire no rute magoro gonia bekiondo onage iare kiugo gukanjerire ina keigwa mukamu wega na johi teno itigage thira aketira kiria gatigia ikamuthithu kenio konige kai chikarega mene ko maisha matikere bata Udo yo kuria nanda tokwa we batai ikondo na gekari ende na magego Mudo yo kwende ukagaria gukaria umiona kumunya we Kamata Ina yumutira ta kurenga twendeni 1 2 3 shamora Mage shomora wa aya take 2 twende chokeri rwimbo ini tucoke riu umacomorithie Eli ya tuinuke wega tuine kangi kana no ina sekondi nyigiri ni kama fugo kimwe nigetha tuhote gucomora very well that is why na nigetha hote gucomora na nyingi kiabanga ndogateme Oita thakame switi neyetia Niralega mane watokora Tuhebane irie tuena gikonyo Aetia ne maku etekera Neidio yo newe wa mwandekire Aetia ne maku etekere Neidio yo newe wa mwandekire Ogiandika meidi toyo neke Oiki moda kata sidika Sitio na wendo ekite madhabu Konyandeke irio taishie Sitio na wendo ekite madhabu Konyandeke irio taishie Sun City Numa wina lwe borogi mamuru anga Yatoreki olimu Wamandikano amwerire Motumi ulionewe mwene mushie Tarora na maitho twageithania Emenyore mwene wekunika Otuko ciongero tano hiki Inyuere mwene akwa mwena neti Otuko ciongero tano hiki Inyuere mwene akwa mwena neti Ogiandika meidi toyoneke Oiki moda kata sidika Sitio na wendo ekite madhavu Konyandeke 1 2 3 shamara